ni 38 o mweri kuri hateithĩrĩria amaminisita 50 aria maramurirwo ni President Ruto rĩrĩ thirikari ĩrĩ na itanya rĩa kũnyihia mahũthĩro ma thirikari. Munini wa President Rigathi Gachagua ateteire thirikari ni kuongerera muigana wa ateithĩrĩria amaminisita kuma 29 nginyagia 50, akiuga thirikari ĩrĩ na wĩra mũingĩ ũrĩa ũrabatara aruti. Ngwatanĩro ya Azimio la Umoja nĩ imenereirie nyongerera ĩno, ikiuga thirikari ndĩrarũmbũyania na mathĩna marĩa bũrũri ũragerera indi no gutura mieke makiria ya mawira. President William Ruto agithiaga na mbere na kumba thirikari yake niguo gukinyaniria mibango ya uthii wa na mbere okirirwo ni atongoria na Kenya ni kuibaibia namba ya aria hete mawira manene riri bũrũri uragerera ihinda iritu. O uria muigana wa aruti a wira thirikari ni urongerereka no uguo kigina kia muingi kirenyihaga kumana na mishara iria irarihwo o mweri. Gukiringithanio na wathani muhituku, President Ruto adadorete ndudu ya maminista na maminista na andiki a karuma kongererwo na 7 na kiria gitakeneti ya Kenya aingĩ ni muigana wa ateithĩrĩria a maminista kana ma CAS kuongererwo na 21. Kuringana na commission ya wandiki wa aruti wĩra a mũingĩ, mushara wa muteithĩrĩria wa minister ni ciringi 765 o mweri. Iguru wa uguo ateithĩrĩria aya mekuinukia mushike majika ya ciringi milioni 35 cia kugura nyumba, milioni 10 cia kugura ngari na milioni 13 ari insurance ya urigiti wa thibitari. Turaikari thira president tuona tige tushariria utia wira moke tubanire wira uyu nigetha andu othe magwe uraya gucaria thoko ya irio citu mathiuruke kundu guothe mabũrũri magicaragia thoko magitwaraga indo. Hao ile pesa watapata na watavunja ni nyingi, ni pesa ya kutosha ya kushukisha bei ya unga, watoto wako wasilale njaa. Jana tungeona vijana wengi wakuwa CAS, lakini amepatia wale watu ambao walikataliwa kuchaguliwa na wananchi. O mweri ni kuga ateithĩrĩria aya marinukagia milioni 38 rĩrĩ bũrũri ũhatĩrĩirio nĩ mahũthĩro. Munini wa President atĩtĩrithĩtie na mbena no nginya ĩngĩrongereirwo kumana na wĩra mũingĩ ũrĩa ũrĩ thirikari-inĩ rĩrĩ ateti a mũng'ethanĩro mombanĩire thirikari makiuga ũyũ nĩ mũrigo mũritũ wa Kenya makuithĩtio. No korwo rũciũ nĩ makũrĩhwo mbeca nyingĩ, mbeca icio nĩ igũciara maciaro mega, no nginya tuongerere andũ. Ta rĩu obici yakwa ndĩraheirwo andũ 3 tondu wĩra ũrĩa hetwo nĩ president nyumaga obici ya thita ciotuko ngakinya haha thita ranu thaa 11 nĩ njũkĩrire ngacoka obici tondu ahete wĩra wa iria, akahe wĩra wa kahũa, akahe wĩra wa macani. Igũrũ rĩa mushara wa makiria ma 700 o mweri, ateithĩrĩria aya maminista nĩ mekũheo ngari 2 cia thirikari, matereva 2, arangĩri 2, ateithĩrĩria 2 na tũrani 2. Muoroto wa President William Ruto ni kunyihia mahũthĩro ma thirikari, kuonania rega kunyihia ciringi milioni 300 budget-inĩ ya mwaka ũyũ nĩguo gũthaĩrĩra kĩgĩna kĩa bũrũri. Thirikari nene itanyĩte gũkomba ciringi bilioni 720 cia kũihũria budget ya mwaka ũkĩte wa thirikari. Bilioni 521 igũkombwo kuma gũkũ bũrũri-inĩ, rĩrĩ bilioni 198 igũkombwo kuma nja wa bũrũri. Thirikari itanyĩte kũhũthĩra trilioni 2.4 cia budget ino ya trilioni 3.6 gũtwarithia na mbere mĩhang'o ya mũthenya ya thirikari, rĩrĩ ciringi bilioni 769 tu cirĩgĩrĩirwo kũhũthĩka mĩbango-inĩ ya ũkũria wa bũrũri. Handũ-inĩ ha Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Mwangi wa Maina. Jijenge na shilingi 1500 guaranteed kila wiki kwa kucheza Kaende Jackpot. Shiriki kwa kutumia 50 bob pekee, cheza na Autopic kwa kutuma neno KJP kwa 29063. Not for persons under the age of 18. BCLB number 416. Kurehera maria matinda maria mekwo na maria meguka na to uguo tu tukirerembura uteti no tongoria wa bururi uyu na muno makiria maria makoretwo makihinya mu Kenya haria hothe aruma cemanagia na ithwe nie Wangeci wa Muriuki na nie Michael Jega o muthenya wa kiumia kuma thaa 1 nginya thaa 4 cia hwaĩ-inĩ thĩinĩ wa tabarĩra ya Kĩrĩrĩmbĩ.
washuka ndani yako, rekya washuka ndani yako. Inoro FM, Mugi ni Mutare. Inoro. Goko kwa Alpha Mabati, we customer wito we wafata muno, na nikio tuguthondekagira mabati makugita nyumba yaku, magi kiro kia iguru. Edito ria muhigireire wira-ini wao, makwendagiria kiria kiagirire, ni undu wa kiria urenda kugita, kuringana na mithemba itu ngurani ya mabati iria tukoragwo nayo. Wicagurire kuma mithemba ya marangi matiganite, na muigana wa ibati riria urenda, niguo honokie mbeca ukigita. Nitui ati mahinda ni mbeca, na nikio tugukinyagiria kiria urenda, oro haria uri guothe bururi-ini, na mathaa 22 tutego kurihia. Tukoragwo Northern Bypass hakuhi na KU Referral Hospital, na riu twina ruhonge rweru Nyeri Town kungethanira na Toyota Kenya. Alpha Mabati, the roofing industry bearing us. Jetogo Paul Waiganjo, Almasi Gardens Matu by Brico Homes Limited. Na no dakika 40 kuma Thika CBD na no kilomita 1 kuma Thika Garissa Road. Thogora ne ngiri 330 o hamwe na marehi ma title deed. Title ire ready na deposit ne ngiri 100. Balance urihe na mieri 6. Open day ne mweri 15 wa kana o hamwe na kuonio broti iria ugakorwo ugurite. Oro makeria tuhurire thimo number 0721 077 kana utusharire office chito Jewel Complex second floor Roysambu. Brico Homes, a touch of fulfillment. Wananiita Njoro aka Grill Master. Hii kazi ya kuchoma nyama nimeifanya 17 years. Kuchoma nyama inaanza na one important thing. It all starts with a fire. Bila moto ya sorio sina job. Hakuna kirani, hakuna story moto kwa hii joint. Nyamchom tamu inaanza na a good fire. Siri ya good fire ni sorio safety matches that light in one strike. Fire for your hustle. Doug Balance, turakwira asante. Thegio muno. We urajitarire na izwe oheanine wa title deed cia project chito. Kuri we moigithia wito Doug Balance nituruguretie projects mpya. Makutano Prime Gardens Phase 2, 50 by 100, Beide, 350,000. Kangundo Road, kilomita gine Kumarabi, Victory Gardens Phase 3, Beine, 380,000. Deposit ya mikodeno yeri ni 100,000. My Vitima Electric Fence Zipo. Title deeds ni papo hapo. Shera Wofshideshito. Zibone 0740 888 111. Dagma Lines. We promise we deliver. Mukenya au maguku ni jukumu yake akinya kuria Saudi Arabia, embassy ya Kenya ni amwandika register yake. Besa kana basa. Oe besa kana basa. Yo koro ina gicungi. With the power of Dettol Bar Soap, it cleans and protects from up to 100 illness-causing germs. Dettol antibacterial soap 60 grams is now 50 shillings. Orege tugakwamukira mitaboini. Tugethina mbere ni ati itemini ria kuhuthiria arimi a mahiu thogora wa urimi, thirikari ni ihete onjoria rutha rwa kugura indo cia guthondeka irio cia mahiu kuma nja ya bururi. Thogora iria ibatie gutabanio mbere ya mweri wa kanana mwaka uyu. Na niguo kuhurana na ugwati wa ng'aragu uria uri bururi-ini, thirikari ni itikiritie onjoria marehe mbembe hamwe na mucere kuma nja ya bururi matekurihira magoti. Haron Njoroge wa Maina niwe uratariria. Kuhetukira ngathĩti ya thirikari ya umuthi tariki 17, minista wa urimi Mithika Linturi netikiritie onjoria magure indo cia guthondeka irio cia mahiu kuma mabũrũri ma gĩtarũ kĩa Afrika ya irathĩro matekurihio magoti. Indo ici ni hamwe na tani 500 cia mbembe cia yellow,
tani 250 cia irio cia mboco cia soya, tani 150 cia mboco cia soya, tani 1,600 cia irio cia protein cia mahiũ, tani 30,000 cia indo cia kuongerera irio mũcamo, tani 7,500 cia indo cia gũthĩa irio, na tani 37,500 cia vitamins na cumbĩ. Onjoria no nginya matigĩrĩre atĩ indo ici irĩ na ũrugarĩ wa gĩcunjĩ gĩa 14.5 harĩ igana, ikĩro cia thumu wa aflatoxin itigakĩre gĩcunjĩ kĩa 10, na no nginya mahingie mawatho ma KEBS. Mbembe icio ti irio cia andũ na ibatiĩ kũhũthĩrwo gũthondeka irio cia mahiũ cika, na thũgũrĩ ĩyo ĩkahingwo tariki 6 mweri wa kanana mwaka ũyũ. Na kũrũmĩrĩra wagi wa mbembe cia kũrĩa gũkũ bũrũri-inĩ, onjoria arĩa mathũrimĩtwo nĩ thirikari nĩ metĩkĩrĩtio marehe tani 500 cia mbembe kuma mabũrũri ma gĩtarũ kĩa Afrika ya irathĩro, mbembe cia rangi mwerũ, na cirehwo gatagatĩ ka mweri ũyũ wa 3 na wa kanana. Mbembe icio ibatiĩ gũkorwo na ũrugarĩ wa gĩcunjĩ gĩa 13.5, thumu wa aflatoxin ndũgakĩre gĩcunjĩ gĩa 10, na no nginya cihingie mawatho ma KEBS na irehwo bũrũri-inĩ mbere ya tariki icio 6 mweri wa kanana. Na ona thengia ya mateta ma arĩmi a mũcere a gũkũ bũrũri-inĩ, thirikari nĩ ĩhingũrĩire onjoria ihingo marehe mũcere tani 500,000 matekũrĩhio magoti, mũcere ũrĩa mũthĩe wa grade 1. Mũcere ũyũ no nginya ũkinyanĩrie ikĩro cia kĩmabũrũri na cia KEBS, na ũrehwo bũrũri-inĩ mbere ya tariki 6 mweri wa kanana mwaka ũyũ. Handũ-inĩ ha Inooro TV, njĩtagwo Harun Njoroge wa Maina. Na twambe tũhũmũke oro hanini tũmũtige mũkĩrorera tabarĩra itiganĩte cia Inooro TV. Hau nĩho tũgũtigĩrĩra mohoro ma Inooro hwaĩ-inĩ. Mwerekereri Nebu arauga koria ũramba ũhũmũke ũcoke kũ nĩ tũtirihe mũtambũrũko wa thaa imwe tũgũcemania nawe wona cihanda thaa 3 tũthiĩ na mbere na kwĩrora ceceni ya Inooro TV. Mũtauri witũ na njĩra cikono wa Ngari wa Macere njĩtagwo Ken Wakora. Niĩ njĩtagwo Njambi wa Njaũ, tũcemanie thaa 3. Kumenya muno ũhoro wa safety ya mwana wako.